Muthenya ũrĩa ũgwetirwo na mĩto wa kwanĩrĩra marĩtwa ma andũ atatũ arĩa mathukĩtio na kuonekana no matirithanie na mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga tanini yake gũtĩrĩtio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathĩngĩcĩra mĩhang'o ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wayo Minister wa tene Noah Wekesa akĩranĩra kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno kanaga kiumia gĩkĩ. A little didn't we know that in fact our party leader would be out of town. I only received this information this morning that he's out of town, and our statement, our press statement was prepared in view of the fact that we were at the same time going to present the report to our party leader. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩkĩte wĩra wayo kĩhinyio na ĩkaharĩria riboti ĩrĩa ĩkũneo Odinga, nake Odinga oe ihinda rĩake gũthũrima ũrĩa mwagĩrĩire ta mũnini wake gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ arĩa kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie. He has assured us that he'll be here tomorrow, so I am requesting you kindly to be here tomorrow. But we're going to be very specific. We're going to call each and one of you to give you the time and the venue of the presentation of our report. Thikũ igĩrĩ thiru kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnga mahũri andũ 10 arĩa maneanĩtwo nĩ kĩama, na kũringana nayo nĩ iganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathire na mbere hatarĩ mũhinga ona ũmwe. We finished the job. We finished the job, and we were ready to give the report today, but because of what I've said, we will do it tomorrow. Ciama rĩu irĩ na thikũ ithano tu gũkorwo cianena marĩtwa marĩa magũtirithania na ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana na gĩa president tanini yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.